Tugeithio ni mweshimiwa Gikama wa Mwaura utugeithie no twire hana atio gatonye ni thengio ni gutuhe mweke uyu na nitucokagia ngatho ni tondu ni andu aingi mendete guka kwariria ruriri kuhitukira baratha no ukiona kwagirire tukorwo ni ithue tugukorwo ho na tutiukaga gutua cira ngagicokeria muthikiriria wa baratha ngatho muthenya wa umuthi onake ni gutuhe matu make wiki yakwa ni yakorwo njega gatonye na ni ndathie matura matiganite na Ngai tuge ni aturirikanite ati mbura ni nyihanyihite no ni turakiuga githie na mbere iria itagwo ya kimera na igutuhe magetha niguo irio iria ikiri migunda igituike ati ni igukura na ikigethwo. Wa mbere ni kwamba gucokeria etagwo Cifo wa Kabutha ngatho kuria gwitu Kirwara ni tondu he mwanake ukoretwo agituma athuri agwitu maikare na hahu aya ni aru aya mena miaka mingi okaga na ruhiyo ruria ruraihu ona muthuri umwe anjira rukuru ruiga noguo ni tarwa mitemwe riu agikira oguo mutiaragia na ti wa itura ritu no ndacokeria Cifo ngatho wa Kabutha tondu ni arahotire ku address issue iyo mwanake ucio ni guceraceraga itura ritu no riu ni aticaga athuri acio ni aru anake matimakagio ni ruhiyo ahetukana ruhiyo uka athuri makamaka ni agiko giko no riu ni marigwo ati ruhiyo ru ni rwake niki angika na ruo riu ni kwageria tatiga wakini gutwira no mundu ahitukite na ruhiyo na ringethi mugunda ruhiyo ngiona o muthenya na ni muceri uti handu athii mugunda na hau riu ukona no itura aceraga ni ta gutisa aratisa no wone arwika uguo rukahenia riu muthuri akarigo warwika uguo ndia atia ari ni wina mubango wakirika undu kau ni mugano wa watho ati tondu ni woneka wina ruhiyo na ni ruhiyo rwaku ni raro adimaya tene woneka wina ruhiyo ati hena mundu na itukana ruhiyo na ru ahitukana ruhiyo na ndarareria mundu andu makamaka ru akero mundu by the ni hari ko ni hari ura ruhiyo nyitagwo ngide nyitete ruhiyo rorete runyitaga ugitemari niho rehagira andu kiria andu mamakagio ni oguo ngoro nyita the other way round rorete mwena wa na gukuga gutemoka ko niguo rorete mbere niguo is an indication ati ruhiyo rwaku ti weapon uguo niguo twabundithirio kuma turi o ciana nini ati uguo niguo ruhiyo ruthia runyitite ningi gatonye ri ruru ti ruhiyo ni ruhiyo ti banga ndu hena utiganu wa banga na kuria gwitu banga niguo rutaga wira riu andu makarigo iruhiyo ruru cokete siniteire hende ya Jesu no ria ruhiyo rwa mathai ru extended ruru akoni ruraihu riu mundu akona ai hena uhoro athuri makahehia tutingiwa ni njura no ni ruhiyo ruraihu rutagwo Somali sword ndaihu riu athuri magakihehia riu handu wa gukigaga athuri ane akuru na heho riu ningi ucoke umongerere yo ni ukuona hena problem no zinake makana no cithondeka kadesi no noraga ngagicokeria Cifo wa Kabutha ngatho ni gwitika mbuya itura njoke njuge atiriri tondu ndiramenya ndiguko indereti nene uhoro wa fertilizer ino irae na gathina ndirona ka ndereti iyo irakinyire muthia kuhitukira mbunge itu ndu niyo nina maundu ni iraninire maundu macio na ndinoka ha gutua cira no ni ndonete mundu witagwo Ahmed Nasir ndiye nikinde mwitikagia na ni atwirire ahurithanirie maita mathabu andu acio ni 11 5 na tingiri kana nguo 5 na cigagiuka 55 na ni ndiku yarikite weekend niguo Ahmed Nasir araugite na tugicoka guka mandi niguo kurake na special sitting na noguo kuragithire ona he mundu wa kuria Busia women rep uraiga ni approachitwo kuma Friday akineo 3 no igu hari ona muburuka tondu cia kinehana go 5 ni aburuka go 2 women rep akiwa kuringana na haria fertilizer iyo kinyite matura makwa ri ndikumetekira no riu kiria kiramakirie ri harari na gwitu aria marariho na tutingiaga 3 na ni marekire ati no ni tini ndirauga no akiri no wega kuwa uguo cie kuitirio kabi riu ndereti yo yothe ri kana mundu ahandire na muthanga kana wahandire na maima ng'ombe kana bibi iyo yothe fertilizer yo ni iratheririo ni mbunge itu na mbunge itu ni rauta wira mwega ni tondu ni uwi
Nĩ nĩkĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na Mũkenya na no tũkwarĩrĩria ciĩgiĩ kinya magoti marĩa mekuna no gĩkinya ũrĩa mekire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbunge itũ nĩ ĩraruta wĩra mwega tondũ nĩ ĩraruta wĩra kũringana na ũrĩa ĩrerwo rute wĩra ti kũringana na Wanjikũ. Koguo no tuge we wonete bataraitha atĩ nĩ fake we nĩwe warĩ na mahĩtia. We nĩwe warĩ na mahĩtia nĩ kuona. Ambunge arĩa marathuthuria 11 hatino mũgwanja nĩo mararĩ maroigire gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu. Gũtiarĩ kĩndũ ta kĩu na allegation icio itina substantiate. Ũru mũno. Haya gĩtũgeithio nĩ mheshimiwa maitho ma bururi atwire aikia maitho bururi awikaire atia. Thank you bwana Gatonyera wa mbere gucokeria Ngai ngatho ndu akihokia muoyo rucini ruru ni rucini rwega na ndio geithitio kuma kuria Kiambu Kangangi thoko ya Kangangi tuned ku othe ukageithio ni mundu gwitwo engineer Karugu Shira no akora St Stephen kundu ACK St Stephen haria Gaita mena Mose Richard wa Mwai na kugeithĩtie muno Kariuki Jamro Kihiu acio nĩ mageithanĩtie muno. Wonderful. Na koguo kĩrarĩ kiumia kĩega na nĩ ndaigua gĩthoma magathĩti rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ũndũ ũmwe ndaigua wa gweta ngathĩti-inĩ ya Standard nĩ ũhoro wĩgiĩ president nĩ ambĩtie gũ complain o ũrĩa president wa kabere gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta a complain agati deputy wake nĩ amũtiganĩirie wĩra na gũkoneka take na mũndũ gwĩtwo Ruto akinyitĩte njĩra ĩyo ya gũkiuga hena andũ thirikari-inĩ na ngathĩti kaiga nĩ kũroneka tarĩ deputy president arari ũhoro wake. Do kwĩyũria ndĩreyũria kana ũguo nĩguo kana tiguo no ngamba ngeyũria atĩrĩrĩ wabere the problem would be no akorwo na thĩna mũnene mũno gũkorwo deputy president nĩ hagĩte na kĩndũ gĩtagwo fallout between we na deputy president andũ ũmenye we hagĩre na fallout term ya kerĩ koguo it could be too early in the day no wega tũkeyũria ciũria cigana ũna na hihi no mũndeithie gũkĩyũria ciũria ici mũndũ ta mũndũ ũgwĩtwo Mũtonya na mũndũ ũgwĩtwo Wakiri hingo ĩno tũrahandaga mĩtĩ Friday last week deputy president yahandaga kũ no wega kũyũria ahandire kũ tondũ nĩ ndonire president ahandire Mũrang'a nĩ ndonire mũndũ ta Moses Kuria akĩhanda kũrĩa gũgwĩtwo Siaya na Gĩthumo ndonire andũ aingĩ makĩhanda mĩtĩ kũndũ tofauti deputy president ahandire kũ ti ũguo ndakũria mũthenya ũcio nĩ ũkũnjokeria no wega nĩndaigua kwĩna fallout ndĩrenda kũrora kana kwĩna fallout kana gũtirĩ na fallout tũkĩmenyeka nĩ wĩra atiganĩirie kana nĩ andũ itũ akĩagĩtiganĩirie twĩrie atĩrĩrĩ heingo kwenda mũcemanio wa bata mũno wa treasury economic advisors nĩ ũkũringa makĩarĩrĩria ũhoro wa finance bill na kĩ mũcemanio ũcio ndiĩ ndona deputy president atĩrĩte rita rĩrĩ ararĩ kũ no kwĩyũria ndĩreyũria nĩ ndĩronire swearing in ya majaji kũrĩa State House deputy president atigĩrĩire ndarĩ atigwo swearing in iria ciothe tuonete cia andũ a hinya agĩkĩro kĩu nĩ akoretwo kũ hingo ciothe athiĩte kũ kiumia gĩkĩ na ndikĩiguĩte aimĩte nja ya bũrũri ira mũthenya wa ira nĩ tũrahe na ũndũ wa bata mũno KTDA na ndaririkana president nĩ anderegĩtire ũhoro wa macani na ũhoro wa kahũa na indo ici ciothe akĩnderigĩtĩra mũndũ gwĩtwo deputy president ira tũrahe na mũcemanio wa bata mũno andũ aya othe megiĩ macani nĩ marokĩte kũrĩa State House mũtiramonire KTDA mũcemanio wa mũnene na deputy president tararĩ kũ no kwĩyũria kai hihi enda gathĩna gatagatĩ ka president na deputy president kana hihi enja wa bũrũri kana okorwo ndarĩ nja wa bũrũri mũiguĩte tekũ kana nĩ abscondete duties no kwĩyũria ndĩreyũria atĩrĩrĩ tondũ twĩrua haha hena fallout na kuma agweta ũhoro wa one man one vote one shilling tai he ũndũ gwathongomanire haha tondũ ambiria akĩaga kũratuĩka atĩ nginya nĩ ahoretie thimũ andũ arĩa mamũgeretie ndiũĩ no kwĩyũria hihi tokorwo nyuĩ nĩ mwarĩtie nake mũgĩtwĩre okay hii mũndũ ũngĩgĩtũkeria njĩo no anga mheshimiwa Mũtonya koguo tũkũnengere kĩharo angĩkorwo wĩna nja ya ciũria cimwe no tũcokerio gĩtũgeithagia. Thank you mũno Gatonye nyambe njoe mweke ũyũ geithie baratha na mũbaratha wothe harĩa hothe aratũthikĩrĩria rĩ
nĩ wiki ĩngĩ kiumia kĩngĩ turacemania gũkũ kwa baratha tugakenana tugacokia ngatho kũrĩ Ngai tondũ wa gũtũkinyanĩria mũthenya ũyũ. Ngeithi nyingĩ mũno kuma itũra rĩa kũrĩa gwitũ Nderi Sigũna gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu. Andũ aku nĩ mendete baratha mũno na nĩ mandũmire na ngeithi ciao. Mũndũ gwĩtwo Kĩgathĩ Surveyor kũrĩa Hot Step nĩ andũ mana ngeithi ciake. Mũndũ gwĩtwo Niko wa Ngase kũrĩa Kanduma, wa Moya wa Rogani itũra rĩa Ndũma. Mũndũ gwĩtwo Njũgũna wa Mũkawa aranjĩra baratha ya harĩa Universal Kahuho ĩyoni. Mũndũ gwĩtwo Karis Macharia aranjĩra kũrĩa Kamago baratha ya Hawalea. Tongoretio nĩ kansela wa Mũmbe mekuo mũno. Na Kenya jina nyambe heane pole nĩ ndĩrandĩkĩrwo nĩ mũndũ mũrata wakwa mũno gwĩtwo Mbugua wa Nanas. Nĩ aranjĩra atĩ director wa harĩa Nanas Place nĩ atigĩtwo nĩ mũtumia wake. Nanas Place ĩkoragwo harĩa Chungamali. Mũtumia wake gwĩtwo nyina wa Njeri nĩ arahurũkire gĩkuũ kĩa naihenya na andũ nĩ maracemania kũrĩa mũciĩ gwake kũrĩa mwena wa Chungamali na mathiko magakorwo mũthenya wa waĩrĩ na magatabanio kũrĩa kanitha-inĩ wa Chungamali. Tukimũhoere Mwathani athiĩ na mbere na kũmahe hinya na ũmĩrĩru mahinda-inĩ maya maritũ. Gatonya wiki yakwa nĩ yakorwo ĩ njega. Na mũthenya wa ira nĩ kũrarĩ na ũhoro wa Ituĩka kũrĩa itũra rĩa Kĩjabi kũrĩa Kĩmende bara ya gũthiĩ Matathi. Na mũndũ gwĩtwo Charles Manji niwe mũndũ witũ kuma mwena ũcio kũringana na ũhoro ũyũ ũngĩ wa Maĩ Mahiũ nowe wagĩtũhete ũhoro ũcio. Nĩ aranjĩra andũ nĩ marokire kũu mũthenya wa rũcinĩ ikaria itũra. KDF nĩ aranjĩra kũu rũhonge rwa Red Cross rwĩ mwena ũcio. County government ya Kiambu ĩ mwena ũcio no nĩ mathiĩte kũgeria gũkĩrora kana nĩ magũkĩhota gũthaitĩra mĩoyo angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgĩkorwo hihi atigarĩte. Mũthenya wa ira ũtukũ ũcio hĩndĩ ĩrĩa kũrekĩkire ũhoro ũcio gũtiraingĩrĩkaga tondũ nĩ kũrauraga na kũrarĩ na ũgwati mũnene wa gũkorwo makĩingĩra kũu. No nĩ makĩrokire rũcinĩ rwa tene mone nĩkĩ mangĩhota gũthaitĩra. Tũkĩmahe pole kũrĩ arĩa mangĩkorwo hihi matigĩtwo nĩ endwa ao, arata ao, majirani ao na arĩa hihi mangĩkorwo magurarĩte. Tũkĩmahoere Ngai mahinda-inĩ maya maritũ. Ririkane ĩno wodi ya Kĩjabi Gatonye no ĩrahutĩtio nĩ mũiyũro ũngĩ wa maĩ ũyũ ũrarĩ kũrĩa mwena wanjirie Kĩjabi Old Kijabe ũgĩikũrũka nginya kũrĩa mwena wa Maĩ Mahiũ. Koguo nĩ mahinda maritũ maragerera. Mũthenya ũngĩ nĩ ndĩronete kũu kwarahĩte hĩndĩ ĩngĩ kũhingĩkĩte bara kuma harĩa flyover gũgatuĩka nginya rĩu ndũngĩhota gũkĩra. Nĩ njũĩ andũ acio mena ũritũ mũnene mahinda-inĩ maya no nĩ tũgũkĩhoya atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Na weatherman etagwo atĩa na Gĩkũyũ kama mũndũ wa rĩera ũrathi wa rĩera araiga kwa kahinda ga thikũ ici mũgwanja kaunti ya Nairobi, kaunti ya Kiambu, kaunti ya Narok nĩ cigũkorwo na mbura nene. Koguo nĩ wega andũ merwo mehuge na memenyerere mahinda-inĩ maya. Asante. Ketũgeithio nĩ wakiri. Thank mũno barabara. Nina nyita nĩ thikũ irĩkũ mũgwanja gũkorwo na mbura nene kana ici tũrĩ. Nĩ tatũ thikũ-inĩ icio mũgwanja. Tarũ ira kũrĩ na mbura nene mũno. Thank mũno bana Gatonye nĩ gũtũnyita ũgeni gũkũ wa baratha. Tũkenaga mũno rĩrĩa twĩraga andũ maita maingĩ ona korwo mahota gũthikĩrĩrio rĩrĩa baratha ĩkoragwo kĩaria rĩrĩa tũtarĩ mĩtambo-inĩ. Rĩrĩa tweherio mĩtambo-inĩ debate ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ rĩ nĩ nene nene nginya kũrĩ no ĩkoragwo mĩtambo-inĩ. No tũgagĩkena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩtũthikĩrĩria no nĩ tabarĩra yao ona mũno ti itũ nĩ yao nĩgetha makorwo makĩigua maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na nĩ maũndũ maingĩ mũno magĩthiĩte na mbere nginya especially wiki ĩno kuma ũrĩa twĩrĩga haha na tũkamenya atĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na maũndũ mothe megiĩ ũrĩmi wa bataraitha. Bwana Gĩkama nĩ atwĩra atĩrĩrĩ atĩ bataraitha rĩu debate ĩyo nĩ thiru. Ona kũringo ndĩreraga andũ atĩrĩrĩ korwo nĩ niĩ ndathondeka bataraitha ĩyo fake ndingĩakĩrĩte kabataraitha kau kanini gakoragwo yaĩ na kabataraitha kanini ngwĩciria na mahiga ingĩarutĩte nginya kau kanini rĩu andũ menderio mahiga tondũ agĩkorwo mbunge nĩ ya mĩclear nayo iga after investigations gũtirĩ ũndũ ta ũcio warĩ hori. Rũciũ rũngĩ nĩkĩ gĩgakĩgiria rĩu twenderio mahiga rĩmwe kana mũreciria ũhoro nĩ wathira. No reke tuge atĩrĩ tũthiĩte wega mũno tũgũkorwo tũkĩarĩria maũndũ maya na tũrĩ hamwe na nĩ wageithio nĩ mũndũ wĩtagwo Dr. Sare Burundi. Burundi nĩ ũrĩa she is my friend kũu ũguo aratũthikĩrĩria mũno baratha-inĩ. Asante. Gatonye ciũrĩti na coki ciũria cia kũria ekorĩtie kũrĩa president deputy president Gĩkama Mũtonya ndanahota gũcokia no ngwĩciria deputy president nĩ akĩhandĩte mĩtĩ mbere. Zito mwaka
Nyaugaga to muhaka ukorwo kioneka tene ingionere handagwo ato TV ni ndikuraga thutha ucio ire kura ni ri handagwo na ku ira kakuya TV handagwo wakiri ni arugamirira kioria no riri gatonye ni wega kuga atiriri tariu tondu ithue andu a mohoro ni tutumagirwo cenjio ria gugakorwo rucio ni twamukirire cenjio ya each and every cabinet secretary na kinya mucaria macoru kuria marathie no twacokire kwamukira ya mutongoria wa bururi ritani agacera Kiambu acoke athie Murang'a hau tutiamukirire ya ali scheduled guthi Bomet ni kwari kwa Koskei Felix Felix ne wari athie kou riu tutiui kana ni wabici itakinyeirio horo kana gitathire na mbere tutikwenda gutua itua muthenya wa umuthi no ni atiriri gatonye ndui kaba kwaria ma hindi imwe ona membahaca ni mathomeka ndui mundu ni ekaga uguo akona kana kindu riu mundu ni angioya uguo arore bahaca yo ona miandike ri ha gatagati ga maandiko he karaini gatigagwo kari utheri na hindi imwe ni gakoragwo na ndereti nene gukira kiria kiandike riu koguo twambe tweterere riri ga space kau kararame niguo tumenye niki kiraria kiria kingi no kwaria horo wa ma function iria ikoretwo igithio State House na baigire ndakoretwo agitigwo na especially no okoretwo akiaria cia macani na githurano kiraririirio hwai na no igua kinya munene aragweta wa Susana na no wakirinyaga ona muthenya riri ga Embu bona gatonyerene akiaria arikia mucemanio wa Embu gucia kwa kanitha-ini ni aumire ja akiariria andu na akiaria muno horo wa ithurano cia macani cia board ya macani kuja no State House darakiri ku muona mundu arariria gucia araria directly to the people ni gukwirite wa home aimana anja muturagio rio tagiriire silence ya deputy president is too loud the silence is too loud we hai gukira kwanirire muno gukira gwake kwaniriru muno especially maudu megie macani ni maudu akorwo ekirite ngoro-ini yake muno ni maudu akoretwo agitirikana namo kumwaga mucemani-ini tocio wa bata tocio kana igwa swearing-ini ya majaji na horo cio hadimiti ni ukurigwo tai kurathi atia thirikari no taking over responsibility iria kihete mundu gwitwo rigathe wa Gachagua haya reke twambe tutithie gwiciria tondu ni ndecia no tukaheo thigu kigeo kuhandi wa miti ni tukarora kahindi wenge deputy president akahanda thigu kuni irokanga na renda kana nitukugutha ndiro baadaye nigetha tuthi na mbere na baratha wewe vange mutaratara-ini wa Ndumuloto na niwika undu gaka ni raithi urevanga na ciringi kuma 50 ici nicio urekira thiini wa M-Pesa no ririkane paybill number haha ni 9155 9155 tugucoka thutha wa kindu ndagika igiri mwareki wa wonjoria kigina kiria a Kenya aria maikaraga nja ya bururi maratumire mieri ina ya mbere ya mwaka uyu ni kirongererekeire na gicunji kia 23.1 hari igana kigina giki kirongererekeire kinya ciringi bilioni 210.4 kuma ciringi bilioni 170 ihinda ta riu mwaka muhituku kuringana na riboti kuma bengi nene bururi-ini mweri wa kana uri woika a Kenya maratumire muigana wa ciringi bilioni 52.2 kuria nakuo mieri itatu ya mbere ya mwaka uyu matumite ciringi bilioni 157.8 mweri wa Januari niguo unyitireire kigina kinene kiria gitumitwo ni a Kenya acio kuma mwaka uyu wambiririe amu matumite muigana wa ciringi bilioni 54.2 Bengi ya Standard Chartered irahuthirira muigana wa ciringi milioni 205.63 mwaka muhituku mubango-ini wao wa kunyihanyihia aruti wira amwe ao. Bengi ino ikoretwo ikinyihia aruti wira kwa ihinda ria miaka 9 kirumaniririo. Wikinyiria muthia wa mwaka muhituku marari na aruti a wira 2020 kuma aruti wira 2061 wikinyiria muthia wa mwaka wa 2022 mwaka wa 2022 bengi ino yahuthirire ciringi milioni 209.6 mubango-ini ucio kuma mwaka wa 2014 bengi ino itigithitie wira aruti wira 2028 amu yari na aruti wira 2048
Undu uyu umanite na uhuthiri wa mitambo ya kiriu thiini wa kuheana motungata matiganite ma bengi iyo. Mau nimo mari kiariki-ini kia wonjoria ihinda-ini riri gikwendera wadanduku wonjoria-ini waku citagwo gikama wa Mwaura. Kameme kayo ka muingi tuma kiariki-ini gia thuguri. Kameme kayo ka muingi tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM. Kameme kayo ka muingi simply the best. Haya, twacoka thiini wa baratha na gwiciria riu no twambiririe na maundu maria me metha iguru. Reke actually twambiririe na ndeto iyo ya one man one shilling. Ino ni ti ndeto njeru gicigo-ini kia Mount Kenya. Of course ni ndeto yakiri ho na ndia twatindikaga ithugunda ria BBI na ndikwenda gutinda ngicokera ni twi BBI uria yathire na maundu uria macokire makihana ni maharagana magicoka nginya kuharaganio kuria riu ya biu ni igoti. Ndeto ino ni coketio ni Deputy President no ikoneka mugaru no ri andu mangireciria ati andu othe agicigo kia Mount Kenya mahota gukorwo makimihimbiria kuri andu marambiriria kwiyuria gitumi kia Deputy President gukorwo agitirika ndeto ino ihinda-ini riri ona andu makeyuria kana ni genuine na ndonete ndumiriri ya Moses Kuria ndeto-ini ino. Reke twambiririe nawe Mheshimiwa Ikanya. Thank you Gatonye. Ndeto ya one man one vote one shilling ni ndeto ikoretwo ikiario kirima-ini for the longest. Yes. Na no wega kuga ati ndeto iyo hau niho conversation yothe ya kirima ibati gukorwo iri hau ndu haria tutabatie guthengera riu ni hau na ndeto no ni ngwenda kumigwetana no ikunyitana ni guthii gunyitana tondu ndaigua twiga tukwaria horo wa Limuru 3 tondu ndiaciria atiriri conversation nino yambirie Sunday nigetha preempt uria kurecirio Limuru gukario tondu ni ndeciria Deputy President ni mundu wi gatagati-ini ka handu homo na ihiga niki tondu nie woni wakwa na maitho ma bururi ndaikia maitho bururi-ini na ndathikiria kwanja kirima-ini kirima ni kimarirwo na thirikari ino tene woni wakwa na no ria thikiriirie kirima na thirikari ino ni indo igire tofauti mai mandirwo na thirikari ino tene in fact ru bako magiciria ru horo wa thirikari ire jigo katondu moni ino ndijika atia ndije mateithia Deputy President egatagati ka thirikari iria Deputy President na andu aria mamwigie akirima riu koguo ararigwo atiriri ni thirikari kana ni andu aria mari akirima tondu andu akirima nio future ya siasa cia o mundu andu nio future ya mundu wothe gi siasa riu koguo ha gatagati ka stone and a hard place riu nikio rereheriri debate ino ya one man one vote one shilling tondu nio yatiriri kindu kiria kinene muno kingithie kwariririo ni mundu wa kirima kuria gugwitwo Limuru 3 ni maundu maria mamwigie na reke ngwire undu umwe tutikweherera conversation ino ni ndu akindu gwenda niguka nigukwira kana ni genuine kati genuine niguka nigukwira nginya horo wa Moses Kuria ndaki baremi nyambe njoke thutha nini ngwire u ni uru muno kuigua mundu wothe wikirima guku urageria kuga ati andu matigatungane mundu wothe mahitia maria manene mundu angitwika mugikuyu kana mundu akirima nigutura tutigatungane tondu for example Bukungu andu ithe gutira Bukungu 3 ithe gutira Bukungu 1 na Bukungu 2 ithe gutira Bukungu 3 June towards the beginning of July ona susu ni college Luanita ona susu ni college declaration ithe gutira geire na musamanio wa all the coast region including kwaja mundu uri urachiaga musamanio ucio ni Amason Kingi ni umwe wa andu aria maragi horo wa Limuru 3 to kwali horo wayo tacoka haha one man one vote one shilling ngukura gatiriri tutijehera debate hiyo no debate tugufati gukorwo tukiaririria na ni mahitia manene muno gukorwo atiriri ati Deputy President kana rather reke njuge ndanamirehe kuma ngoro thini ni ukinjuria ni gwikora ekora hatika-ini a preempt okay uria areciria guguthie kwirwo
Lukugu ndiko kuhe uhoro wa uhoro wa one vote one shilling twakija debate ni tondu ya andu renda kuminyithania na debate no, but conversation hiyo ya Mount Kenya should be centered around in your view odo ti kuma gorogeti na deputy president akiwani ndiko preempt agore reciria riri ndarikio igwiria gweta mundu gwitwo Kioni yare hiro debate ni yo agiria mathakaru wa debate ni yo na akigweta uhoro one man one vote one shilling in the same speech niko ciria reciria aya ri magathie gututhura ndeto iriku na ingitigwo ndeto-ini no kirima giothe ki ndeto-ini iriku riu ni mbuthi areka atia aramonoria okay tondu korwo uhoro uyu ari naguo biu kuma ngoro-ini right from hingura injiririe thirikari one man one vote one shilling niyo aingi ari agenda yake nene gukira njohi economic liberation ni wanyita uguo ni mo meciria makwa no ndirenda tuke hari muruthiri-ini honde uhoro ucio ndirenda woni wa Gikama Moro gatonye nyanjiririe na kuga ino ni ndereti yatumire hindi imwe ndumuthu thiini wa mitambo na ni ndiraririkana onawe ni wamukirire ndumiriri ciari nditu muno kuhitukira mutandao na kuhitukira SMS platform iria huthikaga guku na ni tondu ni njikaraga hakuhi na Stacy ni ndoraga report iria iratumwo na hindi iyo ndakoragwo ngianurwo kwanurwo mutonya anyitireire namba imwe mena mundu witagwo Ikonya na mheshimiwa witagwo Edena ni araririkana uria twakianurirwo na tukianurwo twanuragwo ni undu wa indo igiri ni ndanuragwo ni undu wa indo igiri ndatetagira thiini wa Mount Kenya na kiria ndatetagira muno ni kuheo mbeca kuringana na uingi wa andu na kuringana na uingi wa kura tondu githungu kiu giothe niguo kirauga ni kuheo mbeca kuringana na uingi wa kura na kuringana na uingi wa aria maikagia kura kiu nikio kiugo kiria kiega muno na ndereti iyo yarehetwo ni tondu gutikamakania ni mutongoria uriku ugakorwo ikarire giti na uria wari ku hindi iyo mutongoria wa hindi iyo Uhuru Muigai wa Kenyatta ni amenyaga it is either Ruto or Raila aria mekuingira no ni gutiga gicigo kia Mount Kenya gi save agikorwo ni gugwitikirika kuheagwo mbeca kuringana na uingi ni tondu ni amenyaga uingi wa Mount Kenya ni ugutuma magayagirwo mbeca na kiria kinene kibataranagia thiini wa thirikari ri ni kugaya kiria munengerete thirikari na njira nguhi ni kugaya igoti riu ri mu benefit directly or indirectly na riu kiria kiari ho ri ndukagayagirwo mbeca ici tugakagirwo mabara kuringana na uingi witu mbeca ici cia CDF cikigaywo kuringana na uingi witu mugayo wa county ta riu Kiambu na county iria ingi tukagaywo kuringana na uingi witu no tutiahotire kuringana uria gwathire na mbere na kiria kiratuma mundu ta mheshimiwa Ikonya akorwo na doubt na mheshimiwa Rigathi ni kindu kimwe tondu ari na bemwe hindi yo ya BBI gubingana na one man one vote no ni kuri undu ungi ugiukaga ni tondu muonere wa mundu hindi yo ri ni ucenjagia kuringana na situation ya ihinda riri wa keri no uko turacenjia ni undu uria siasa irathie na mbere gicigo-ini kia Mount Kenya toguo waigua mheshimiwa Ikonya uga gicigo kia Mount Kenya thina uria wina munene muno ni ati ni kieherete haria gitire thirikari-ini iria kiarehire kana giikirie kura ta gicigo kiria giikirie kura nyingi muno ta gicigo kiumbe no undu uria wiho ni atiriri gicigo giki kina thina na thina uria kina guo ri gitire kiramenya atiriri ni Wahome ni Ikonyai ni Gatonye kana ni mundu uretwo Mutonya riu thina wakio wi hau riu atongoria aria makiri ho ri makamenya atiriri anga ni ndireciria uria mundu wa Mount Kenya ri kiria arabatara kuigua riu tugukorwo tukiheo ndeto ni atongoria aitu kuringana na uria mareciria turabatara kuigua na nie ndereti ino toguo mheshimiwa auga nie ndiramiona ati raimire kuma gaturu ka ngoro no mwaka gukorwo kwina kiria kiratumire amiuge na ndikumenyitithania na Limuru 3 no ni aramenya atiriri andu a Mount Kenya he kiria marenda kuigua thiini wa thirikari ino na riu tondu ni anjiriria ri he undu akwirire riria wiriga kumweka interview ni acungire muhera na ndari aria ndeto icio ringi riu kiri andu megukorwo makirora kigie munini wa mutongoria wa bururi ni consistency yo ria arauga na ningi tondu ni auga ri tari uhoro wa one man one vote ri makoragwo na mutongoria wa bururi
ni amwira kana no ithui era na guku macinani amwira ari agikorwo ni amwira ari amwira atia irigu agitukinyeria riboti tondu niwe murugamiriri witu thiini wa thirikari ri amwira ari ndagiukia twire atiriri nie ni ndera kinya mutongoria wa bururi kana munene wakwa na igo no riu ukirire vuyo no wagiu no gutukinyeria riboti tondu ndiraririkana akigweta mathakaro wana kionia raugire atiriri riu na mwari ari mutekunjira ari no kuoya riboti wathie na mbere riu nake tondu ni araririe ri na ni oi haria ingikinya ri ndagitucokerie riboti watwarira Ruto ri kana Ruto we araugire atia waigira Embu ri wacoka Nairobi ri urerirwo atia riu no ukone arakumirwo kana arerwo kiundu niwe gatwire tondu hokire okay niwe gatwire atiriri riboti yo akinya ri yauma Embu tondu nikuo ndaugira ri ni ndacokire ngitengera thingira wa iregi waigire atia okay akire no corona riboti andu niyo marecia niyo mareragwo na no kotio mareragwo yes atongoria rimwe ni maragia muingi-ini na muingi ugecira niguo raririo no tiguo raririo no kondumiriri atumagwo handu hangi no gatucoke tuke hari Mheshimiwa Mutonya wa mbere unjire kana woni wa Mheshimiwa Ikonya ati andu a Mount Kenya ni morire thirikari kana ni urona kari guo ucoke ukeka undu ka 1 man 1 shilling ha ni urona kandu meherete ka mario haria mwari Direciria andu ni mathengete muno andu mario hau ni ha wait and see tondu ririkane turi mwaka wa keri gwiciria koguo andu ni mathengete kana matithengete okay na niguo woni wakwa wa mbere mario kidete mario haria turi UDA mario haria of course rekendekie issue ya one man one vote 1 shilling issue no yajirie tene muno yajirie mwaka-ini wa 2015 hidiria niguririkana uria wari senator wa Kiambu hindi Kimani Wamatangi athire igoti-ini na kuga revenue sharing formula ira irahuthirwo tha ici ri ndira favor counties iria cina wingi wa andu ndio ara ihoro wa county ta ya Kiambu, county ya Nairobi, county ya Naikuru, county ya Kakamega, county ya Bungoma iria cina wingi wa andu na nyingi wacio iria ci thiini wa gicigo giki gia gatagati ta counties cia Murang'a na hindi ria uhoro ucio riu wanjirie hau niguo wanjirie kunyita thinga niho twanjirie kuona riu mugayo wa thirikari nene kuri counties ukianjia kuongerereka na uhoro ucio ni wacokirio kerorwo ginya ni Senate giikaro gia keri gia Senate mwaka wa 2020 ni ukuririkana ni kwari na ndereti imwe yari hiu muno ngurikana yari September 2020 ya issue ya third base ya revenue sharing formula iria yaririirio bunge-ini ikigiaga stalemate maita 11 nikuririkana hindi yo thirikari ginya aria monekaga tario me opposition aria mari atongoria a Jubilee gicigo-ini giki nguririkana hindi yo Senator Susan Kihika umuthi ni governor nguririkana Kimani Wamatangi umuthi ni governor wa Kiambu nguririkana Isaac Mwaura umuthi yo niwe government spokesman nguririkana Irungu Kang'ata niwe wari chief whip hindi yo atanoka kwandika marua maria ma Kang'ata ari senator wa Murang'a hindi yo andu acio othe me thiini wa bunge ya Senate ni mathire na makigeria muno kurwa no horo uyu na ni monekaga na njira nene makihurwo ni aru nao a counties iria ingi ni kurikana James Orengo makinegena muno kahinda-ini kau ni kurikana ginya ni kwari na gatimu kama vijana gatongoretio ni Asakaja uyu riu umuthi uyu niwe governor wa Nairobi na mundu gwitwo Mutula Kilonzo umuthi uyu niwe governor wa kuria Makueni makigeria kuga formula eno ndiratu favor na makinyitana muno na counties ya North Eastern makiuga kiria murageria gwika haha gwikira ati population nituike niyo basis area nene ya kugaya kigina tio yagiriire twagirirwo ni gukorwo tukirora ona factors ici ingi tawari wa migunda gwitu ni tukoretwo twi thutha kahinda kanene you know na maundu macio exactly so hindi yo ni kwaririirio maundu maingi muno na formula yo ni yacokire ni nguririkana ni former president Uhuru Kenyatta na Raila Odinga maikarire thi makiongerera gwiciria bilioni 55 makiuga o county gutire county ko lose inyo mukunengero biria muheagwo no tukuongerera bilioni 55 nigetha county ici gicironeka ta ciena ando igiri ciuke cikiongagirirwo kanyamu kanini na hu niho yari ru process ya uhoro uyu no uhoro uyu ririkane ndoro wakindirwo no uhoro uyu no urarehe thina wiki ino na ni ngwigwite gwiciria nige kama wanjirie uhoro uyu bunge ya rita riri wiki ino ni ndiraririkana indi no marahaguraga mundu gwitwo Linturi mbere ya ndereti ya kuhagura Linturi kurari na issue ya division etago division of revenue bill yes ni rari hau
na division of revenue bill ino irakoretwo yuma Senate irauga atiriri ni tugaire counties bilioni 415 nigetha tuhote ati counties iria cina wingi na iria cirabatara mbeca nyingi na iria cirabatara services nyingi ciheo kigina kinene nene gukira iria ciheagwo ndereti uyo yoka bunge ni ndiramakire muno kuona abunge aito especially matongoretio ni budget chair mundu gwitwo Ndindi Nyoro makiregana no horo uyu na njira nene muno makiuga asa mbeca ici muraugo murenda nigetha mucirute NGCDF agana gaf na maundu mangi tamacio nigetha inywe muheo bia nyingi gutukira na manage maingi muno tamacio no reke ngwire undu mwega na mara proposal tuheo bilioni 391 kuri counties na ni kaundu gakoretwo ke direct-ini na ndire da understand niki ginya tha ici turamenya uria wi hari iguru gacumbire ti Mugikuyu ati tureciria ati twina kanya ga gukorwo ati ni turikoragwo utongori-ini mahinda mothe na hindi iria twagirwo ni gukorwo tugiciria atiriri tha ici especially gutire lesson nene tungithoma ta tha ici ati mundu uria wi hari gacumbire giti-ini kiria kinene ti Mugikuyu ona mundu uria ungitua gungithie githurano kingi gutwike ucio wiho ni ehera uria wina likelihood ya gukorwo ona tangi ya giti kiu to Mugikuyu koguo ni kuga atia ati no tuikare ginya kahinda ka miaka 10 miaka 20 ona miaka 30 in fact ndaigire ginya Jeremia Kĩhonia kiuga ona miaka 50 tutari ginya utongoria-ini na koguo tutari handu ho twagirwo ni kwakorwo tugiciria atia ni atia tungikorwo tugiteithika ni atia tungikorwo twina mbeca kuria matura-ini ati ona thirikari nene ingikorwo ndiraturora na ritho riria ria thari riria ria kuiga keheri-ini kigina ati tondu ici ni cia mucie makaiga toria tuonaga Uhuru iga ici ni cia bara cia mau citikahutio ici ni cia damu citu citikahutio ici ni cia maundu ma gicigo giki mothi wa na mbere citikahutio tutakinyite hau tutakinyite hau ri ni twagirwo ni kwiyuria atiriri tungikana korwo ati kahinda kau ni tugoka na gakinyanire ni atia tugakorwo tugiteithika guku macinani governors maitu ri ni magakorwo na kigina kiiganu gia gututhondekera mabara gutuhe mai gututhomithiria ciana na maundu mangi ma mitaratara ya uthii wa na mbere ungithikiriria ma MP akuria mwena wa Githii mwena uria wa Nyanza mwena wa Western makiongerera magikira murugamo wao thiini wa kuongerera uria Senate iraugire utanathondekwo mediation timu ino marauga atiriri ithuĩ tungienda mbeca nyingi cithi counties tondu hindi ria thirikari ino nene itaraturora na ritho ria thati tondu tutiamiheire kurari andu aria maturugamagirira na maturehagira maendeleo tumonaga kuma kuri magava bonyithirio hau Kenya Revenue Authority ni rakurikania we muhuri wa biashara ona we utare thiini wa mutaratara wa VAT no ginya ri gukoragwo ukiheana maratathi maku ma invoice kuri KRA kugerera mutambo wa eTims na giukane gutariria eTims wega ni mutambo hana atia wakiri kijuga tibana gato ndathikiriria cimoria moiga na ni maheana quite a number of facts iria ona ningi kwendete kuongerera kaundu gaka karadirikania wega uhoro wa debate yo twari nayo hingo ya BBI na nie ndathire micemanio yothe ya Sagana ire yothe etagwo ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na ginya micemanio ngi State House na gathikiriria Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akimitariria uhoro wa na ndamitarageria riu ta a principle ya kugaya mbeca athia ginya ka demonstrate ratho bio riu kumonia what it means gukorwo mukigairwo mbeca gicigo-ini kianyu kuringana na uingi wanyu akamera mundu mwana wanyu araheo basari ya 3,000 kuri kundu mwana araheo basari ya 50,000 agathie cukuru akarikia na akigeria muno ku demonstrate tumaundu tuguo nigetha andu matuone practically na horo ucio ugituika no afingwo na aria maofingaga neke njuge very honestly ni ya Mheshimiwa nginya Rigathi wa Gachagua na niko turogatire na nginya oririkane ona tucokete githurano gigathira no horo ucio gathira andu Mheshimiwa mweta wa Mucomba gathu ni wa Mucomba ni ageretie nginya kwe icio na ya one man one vote one shilling ya remari akageria nake kurehe formula ĩngĩ ya kuga atĩrĩrĩ basi mbeca icio nĩ ikigaywo kũringana na wards ni arare motion na kuciri in parliament akageria muno tondu icio na ya kuga one man one shilling one vote ugai-inĩ wa mbia cia muingi ni kaundu very logical. I mean ugikarora uguo gutire mundu taiguaga atiriri that is where uguo Mheshimiwa Ikonyari akugite atiriri hau niho debate yothe ya kirima yagirwo ni gukorwo tondu hau niho uhoro wothe and it is very logical ni kaundu gakoragwo atiriri ni kaundu kagaciriru biu
tondu ndo ria mamihuraga nikionaga hingo ciothe tuagwo ni debate ya kirima ni mamenyaga atiriri if you adopt that tungimi adopt in whichever way tukumi shape gutwike atiriri oingi wa kirima andu nogo maragairwo indo ciao how niho riu tungiambiria nginya kuigua feel yao kona mbeca citu no reke njugi atiri nigetha ndikiriria ho tugithie step ici ingi hari kindu gikama hari point gikama tigiriire ori atiriri tondu muhe deputy president araricire issue ino ri na twagia na debate ya kuria amire is kuma ngoro-ini yake kana amire is tu o arie tu issue ria gikamorire ni atiriri ni arerire president wake ni arerire munene wake na kumwira ino ni opposition iri andu akwa maroiga na ona reke thi step ingi njugi atiriri one raise issue no ya one man one shilling one vote kana ugaino abia we deputy president no muhakare we iri andu atiriri what next step ni katiba okuga tukigarure nigetha issue no twike card thino wa katiba kana bunge oguthio wethe MPs aria akirima umama shol nigetha mahote go support motion yo kana kaundu ka muthemba ucio kana andu kwira maumire marehe indo iria citagwo memorandum kana kuga tuthondeke committee ya gukigeria gutwiria what step okuga it's one thing oguga tonjoiga kwaria kanitha-ini na kurikaniria na uhoro ucio it's another thing gukorwo we deputy president kana mheshimiwa unge wothe kuoya the next step na githeri na gocia step yo ni ararehe thina toni kuri andu marona tungitwa guthii step yo uteho ri ta munene wa mheshimiwa mutonya hari tungithii step yo utariho ni hekuonekana tungitigwo thutha tondu riu ni marenda kumenya atiri no atira one man one step one vote na wauga ni urami support so what are you going to do yourself katia nigetha tuone no ambiria ko implement ke tuambe turugeitha ngwiciria tuyuka tuhinyie ndeto yo tumerekererie na Kenya Revenue Authority marakuririkania we